ngwihoka no twaranite na ithuĩ thĩinĩ wa nderetitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũrarĩrĩria ũhoro wa teenage pregnancies na nĩ tũigua atĩ teenager nĩ mwana wa kuma mĩaka 10 nginyagia mĩaka 19 na nĩ tũigua atĩ ciana ici nĩ iroha mahu mũno na gũgakĩgĩa na ũndũ wa kũrora atĩ no nginyagia rĩu twarĩrĩrie ũhoro ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere mũno tondũ tũrĩ bũrũri wa gatatũ thĩ yothe harĩ mabũrũri marĩa matongoretie thĩinĩ wa ũhoro ũyũ koguo no nginya tũrore tũgũcokia rũĩ mũkaro na njĩra ĩrĩkũ. Page itu ya Facebook nĩ reke twaranĩrie we wĩna karũgano ga kairĩtu gaku ta twĩre kairĩtu gaku kohire ihu atĩa twarĩrie aciari reke itwaranĩrie tondũ ĩno nĩyo ndereti ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwaria biũ. Reke ituge twana tũtũ rĩ andũ arĩa marahire twana tũtũ mahurĩ nĩa nigetha tumenye ni hatũgũtwara effort citũ nigetha tũrigĩrĩrie ũhoro ũyũ. Page itu ya Facebook nĩ reke twaranĩrie yakwa nĩ Njeri wa Kamau koguo tũma rũgano rwaku nigetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa studio tũkarũgweta. Njuke harĩ we ndagĩtarĩ. Yes. Harĩ kĩũria kĩmwe ngũrĩtie maithe ma ciana ici rĩ nĩa na mwana ũyũ wagĩa wa ũhaihu arĩ teenager rĩ wohanda arĩ teenager rĩ na ndakinyanĩirie rĩ mwĩrĩ wake physically kana development kana ũgima wake wa mwĩrĩ rĩ mwĩrĩ ũcenjagia na njĩra ĩrĩkũ? Maithe maumĩte gũkũ kinya na kũrĩa no ũkore nĩ kamwanake mararĩ cukuru nako nĩko karamũhirire ihu no ũkore nĩ mũthee mũkũrũ nĩwe ũramũhirire ihu kũrĩ airĩtu maheanagwo makahikio marĩ twana tũnini makagũrwo tene so tũtingiuga nĩ andũ akũrũ kana nĩ andũ anini ũrĩa tũĩ nĩ atĩ ona in fact aingĩ aya ciana ici tũrona rĩ ona matio ithe wa mwana no tondũ marĩ na kuonana kĩmwĩrĩ na andũ aingĩ tarĩ gĩthako tarĩ ũndũ wa kũgeria kaingĩ matiũĩ no wa mahirire ihu rĩu tondũ no gũthaka mathakaga ona matiũĩ atĩ nĩ mwana maratura magũrĩirwo theremende kana kĩndũ ta kĩu makĩrwo tareke nguonie magĩkĩonio na makĩona biũ na maitho rĩu reke tũke mwana ũyũ nĩ anyita nda mũtumia abatiĩ gũkua nda akinyia mĩaka 18 nĩrĩo mwĩrĩ wa mũtumia ũkũraga kũigana kwa gũkua mwana nĩrĩo ngoro na mahũri ciganĩte nĩrĩo mahĩndĩ meyũmbĩte wega mbere ĩyo no kana karakũra angĩnyita mwana ũyũ mbere ya mĩaka 18 rĩ physically rĩu tuge ũrĩa gũgwĩkĩka wa mbere ũyũ mwana kwanja makoragwo mehithĩte mũno koguo ona ndakũrĩa wega na ndagathiĩ kiriniki ndagathiĩ kũrorwo koguo tũkoraga atĩrĩrĩ gaka nĩ kairĩtu ko kenyewe nĩ karwaru na karĩ na nda tũgakora atĩ tũkona atĩ statistically ũngĩnyita nda kuma mĩaka 10 kinya mĩaka 18 we na gũkũ kĩanda gũkua gwaku ũkĩgĩa mwana nĩ maita 5 ma mũirĩtu wa mĩaka 20 na gũthiĩ na igũrũ koguo mũngĩingĩra irĩtu andũ 10 andũ 5 haha we muge maita 5 we mũnini nĩ ũgũkua nĩ ũndũ wa gũkua nda tondũ mwĩrĩ waku ndũkwĩharĩirie nĩ maũndũ marĩkũ matũmaga makue wa mbere mũirĩtu acio teenager nĩ magĩaga kĩndũ gĩtagwo high blood pressure. In fact high blood pressure tugaga nĩ aya marĩ na gũkũ thĩ biũ na atimia arĩa marĩ na kũrĩa 45 so tũtũ tũnini rĩ tũgĩaga pressure tũkagĩa kĩndũ gĩngĩ twĩtaga pre-eclampsia na eclampsia tũrĩkua nĩ ndeto icio cia eclampsia reke tũcoke tũke atĩrĩ eclampsia nĩ ndũĩ eclampsia nĩ mũrimũ nĩ pressure ĩrehagwo nĩ ũndũ wa gũkua nda na ĩngĩnyita ũngĩkinya kwa eclampsia rĩu nĩ kuga atĩ ũrĩ ta mũndũ ũrĩ na kĩbaba ũgĩire pressure kinya ya gũthũkia kĩongo wambĩrĩria kũinaina ta mũndũ wa kĩbaba na hau nĩho makuagĩra ũcio rĩu ĩyo nĩ pressure twaranaga ũguo na tondũ ona matirathiĩ thibitarĩ karorwo nĩkĩ reke nyambe ndĩmere atĩ ũngĩona ũkĩimba maitho kana ũkĩimba magũrũ ũrĩ na nda please ũteng'ere thibitarĩ tondũ ũguo kaingĩ na kaingĩ nĩ kuga pressure yaku nĩ ĩrambata na no ĩhote gũikũrũkio itanakũraga kana yũrage mwana arĩ nda
so ucio ni muiritu ni agia pressure eke tukinye ati kwa munyaka ni akua mwana ucio wega kaingi na kaingi matikinyagia muico ungikora aria maciaraga mbere ni acia nini premature ciana turia tuciaragwo tutari tukinyu ni acia nini ni waingi 50% ya andu aria uiguaga mari na kindu gitagwo fistula ni kuga ati irima riturikite njira kuma njira ya mathugumo gathira njira ya muthamaki rigathie ringi njira ya kioro na ni undu wa kiongo kia mwana guikara hau kahinda kanene gikigeria kuma kinya thakame igathira thungi na njira ya kioro rigu ngigua kindu giki mutinda mukigua fistula 50% actually 53% ni acio ciana icio nini nikio magire tondu njira yao ti hinguku ya kuigana magacoka magatuika ati ona ringi matire thibitari kundu mangioneka atiriri ati no njina ino mahindi maya matihota kuiganira mwana uyu reke tumuthinje tukirute mwana na cesarean section niguo ndeto icio ihonokio so akigia mwana ari maundu macio ati ni munini ni akugia fistula njira yake ni gutaruka mahindi make ni maguthukana acoka agia mwana acio ni undu uria matarukangite kundu kuingi tondu ti anene akuigana kurekereria mwana ni uria matarukangite kundu kuingi no again 1 in every 5 no akugia infection na kuthini again infection ikinya nyugu ya mwana ringi na karemwo ni gukagia mwana ungi tondu ni wa infection iyo mari mathina maingi muno leave alone riu ona ndikwaria uhoro wa psychological tatio ni mwana wagia mwana riu ni kuri kinya atiriri ati ni ariongithia ndarahota kuria irio cia kuigana dara ona ringi na ringi ona ndarendwo kuu muno koguo ona iria ritikumira tondu iria yumaga ni undu wa gutuika psychologically we settled ni wagia mwana ni ukenete ukaruta iria riu ndanaruta iria riu tuke kuri kana gaka ri the greatest gikuo gia ciana guciarwo cikuite again yuga maita actually na 8 kana ga teenager kairitu ga teenager gaiciara mwana ri chances ciake ni maita 8 ma mwana ucio akuire nda kuruga mundu wa miaka 22 na kumbere gacoke no mareciarwo matari akinyu macoke again gukua kare the first 28 days mweri wa mbere again meyugaga maita 9 so twana turaciarwo na twana turaciarana tuothe twina thina na korwo twageria ciana itige kugia ciana at least metere miaka 18 physically ndirauga psychologically physically no kwagire thengio muno ndagitari reke twambe tutithie hanini ni tugucokereria ndereti tu thutha wa kahinda gatari kuraihu nigetha tumenye atiriri tugwika atia nigetha tunini uhoro uyu thiini wa bururi uyu witu.